Good morning, family. How are you? Ni muthenya ungi mwega. Ngai atuhe muthenya mwega wina kirathimo. Muthenya murathimo muno ni Ngai. Na gukoma na kuhota gukira muthenya uyu ungi. Ni kirathimo kia Ngai, it takes the hand of God. Koguo ngo ni ukirire na gukira wi mugima na gukirira kuria uraraga. Mwathani ni mwega. You have a reason to thank God. Na nie ni gwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu mukoretwo mugi support na tugire this is our family. Twi haha Victoria Kate JIJO official ni Victory to ithuothe na Ngai witu amurathime muno no na inyu kuria mutindaga ni ndimuhoyagira ati Ngai ni ari mu surpriseaga each and every day. Ngai amurathime na mwike wega ona rira twekira video mugacirorera mugatuma tumenye ni kuri undu tureka no ndecio gakenia ngoro yakwa muno tondu ti kundu kungi mungiagire gwa kwirorera kwina kundu kuingi no mwathura kwirorera video citu. Koguo Ngai amurathime muno na amwike wega na mutuge no tugiwa magegania na ngagikena muno tondu wa inyuĩ mukoretwo mugi subscribe, mukoretwo mukinyandikira, mukoretwo mugi like na mugashare broadcast citu. Mwathani amurathime na ni twagicoka ringi na nguririkanie horo wa dinner itu ya mweri 11th of August. Tugakora hare Mabwaka niho tugakorwo tukiruguria CBO itu iria twinayo ni tondu atumia andigwa na ndimurikanie Ngai ni anjikirie mutumia wa murigo wa atumia andigwa nigetha tumarorage na tugatuma maiguo na they are part of the society. Ko twina CBO turathie kuruguria nigetha megire na handu mangihoya mbia, megire na handu mangikorwo ati no moe gaciringi kao mwana ndakaninge to thukuru matikanararire kana magegia kwihumba kana ciana cio cio guthoma. That is the only purpose iria twinayo. No ngikoo wi hau no wende gutu sponsor itikira kuhurira thimu, kungikoo wi hau no wende kurihira atumia maiganona o marute nyumba tu acio mahinyirikiire muno matangihota kurihana no mende kumagara itikira tukwaraniria nanie. Marihi ni ciringi 2,000 iria gakita irio citu na entertainment na nigetha undu ucio ugagikorwo ukiri mwega. Thank you muno na ngakuririkania dress code igakorwo purple and white. Na ni njui tugakorwo twi smart to ni tutheraga twatwa kumira ni tutheraga no ndu cio kiri wa kugocerwo Ngai tondu akiri mwega. Na ngacoka ngakuririkania paybill itu kana till number hau kianda no witikire kumihuthira ukiriha. Na thank you ni tondu wa inyui muthiite na mbere na kuriha mbeca cianyu safe na nithetikia tugakorwo na muthenya mwega kuri andu a Naikuru, kuri andu a Nyeri, kuri andu a Kericho marihite. Ngai witu amurathime na nindetikia tugakorwo na very good na Nyahururu by the way tugakorwo na ihinda riega muno na undu ucio ni wa gukigocerwo Ngai. Na ngakuririkania muthenya wa umuthi turugamirirwo ni mukawa witagwo Idyllic Hotel wi hare Kamiti Road on your way to Kahawa West o wakinya gitini ya Jacaranda Gardens right opposite Tamita 200 hau niho turi niho tuegira video citu. Na mukawa ucio ni mwega ungikorwo mwina team building ukorwo hi ni urenda kurehe ciana ciaku out mena swimming pool njega hindi ria gukiri na riua mena nginya nyamu itagwo ati ndaigure makimita zip lining ugacuha kuma mukira uyu nginya mukira urio ngi andu aria matakiri guoya wenda kuhaicia adrenaline yaku hanini ugagicuha uguo. They have all that na kundu kwega muno ona irio ciao they are top notch. Koguo ungikorwo wi hau no wende a getaway mena nginya nyumba cia gendi ungikorwo ta riu mweri wa July kwina nyumba cia gendi na ni ngwitikia ni iraiyura na ihenya ni tondu wa maundu magitiganite. Koguo mena nyumba ungikoma if you want a getaway with your family no uke guku Idyllic Hotel nio maturugamirire muthenya wa umuthi. Na ngakunyita ugeni kuma hindi ino twambiria video ino na ni tukwenda gucokia ciuria cigana una muthenya wa umuthi. Ni mukoretwo mugituria ciuria nyingi muno na ni turetikia ati no turathi tugigicokagia na we wamenya handu haku ukamenya waginu kugera haha na uri ungi aginu ni gukigira haha. Muthenya wa umuthi twina ndungata ya Ngai tutite muno na ni ndungata ya Ngai ikoretwo gitwariria ciugo cia goro muno agaturuta maundu maria matarutanagwo na nikio muthenya wa umuthi ni twacoka nake nigetha twirute maundu maiganona 1 2 3 things nigetha tumenye uria muturire ugikaire na ukiririkane ni agiturikanire na gitigaturia kiuria
kimwe gĩa kĩrĩ kĩritũ mũno agĩkĩũria hĩndĩ ĩrĩa gũkũgĩa ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia gĩciko kĩa gwathi no ũbatiĩ gũcokia gĩciko kĩu nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia na parable icio nĩ nditũ no arĩa me roho-inĩ mangĩnyita nĩ atĩa kũraiguo kwoguo nĩ ngũmũria nĩgetha tũtathaũrĩre wega kana nginya gĩciko kĩu gĩkĩgwa-rĩ nĩ atĩa gũgũthiĩte nĩgetha kĩgwe tondũ gĩciko gĩtikĩagĩrĩirwo nĩ kũgwa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩambĩrĩria wĩra wa kũrĩa o nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkĩrĩkia wĩra wa kũrĩa na ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. And with all humility, thank you Bishop Shamma. Yes. Nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ witũ na ndakũnyita ũgeni rĩngĩ. Amen. And you're looking very smart. Thank you my sister. Yes. Kũhana atĩa kuma kwĩrĩgana? Nĩ kwega mũno. We are still unpuzzling the riddle. Kĩrĩa ĩrĩa parable ĩrĩa watũtigĩire-rĩ nĩ njũragĩtie andũ maigana ũna. Ndona ta wa mĩgemagemia. Ndiaugire ũguo, ndaugire atĩrĩrĩ mũthuri na mũtumia makĩrĩa ũnyite hau na ndaminaga irio iria irĩagwo itekũhoerwo. Tiguo niĩ ndĩkĩrĩ hau makĩrĩa-rĩ gĩciko kĩgwe no wagĩrĩirwo gũcokia gĩciko thani-inĩ kĩu nĩkĩo ndorĩtie. Na nĩ wĩkĩti JIJO mũngĩkima irio-rĩ mũiko nĩ wendaga gũthambio no rĩu-rĩ mũkĩrĩaga mwathani arogocwo na nĩ ũru arũme gũthambagia mĩiko wĩra ũcio nĩ wa mũtumia. Marĩkia gũkima thambagia nĩ ũru gĩciko kũra amine mũiko kũrara na makima. Ona gũkĩrĩ mbĩa na mbĩa ĩrĩaga ĩkĩhuhaga na nyeti. Ĩni ndũngĩmenya menya amesiko kwaji tikanda tushire he kiuria wari nakio very contentious kira ngahia oretie horo nĩ kĩrehete by the way to nĩ roririo rĩngĩ na rĩu ndĩrakiuga nĩ tũgũgĩcokia na tũgĩkĩrĩre mũno maũndũ mau mangĩtwo na lighter note na nĩ tũrĩkĩgĩa na ihinda rĩamo. Nĩ mega nĩ twĩthĩ nĩ tũrĩgĩa na ihinda rĩamo. By the way that is very important. Nĩ twaugire nĩ tũrĩũka haha twarie ũhoro wa maũndũ marĩa mathũkagia mũciĩ maita maingĩ which is money, sex and communication. Nĩ ahono kĩngĩ maikaraga ta makinyira kwa Ngai ona makwaga gũkona kwa Ngai. Ona angĩ matimenyaga nĩ ahonoku meciria nĩo mahonoketie Jesu. Matimenyaga, they don't know the difference. Between kũhonokio na kũhonoka. Nĩ iguire mũndũ wahunjirie kiugo ũrĩa Jesu anyaririrwo akĩhũrwo iboko. Atumia marĩa maruga Kai matarĩ tha. Mamwambire nũi. Arĩko arĩho ndĩmũhe gacuka gaka gakwa. Nĩ tha cia mũtumia, atumia nĩ marĩ tha. Mũmbĩtwo ũguo nĩ Ngai mena tha na nĩkĩo maciaraga na nĩkĩo moĩ kũnacha mũciĩ, nĩkĩo mehokeirwo mũciĩ. Actually kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, ngũria atĩrĩrĩ na ũnjokerie ũrĩa kwagĩrĩire, mũtumia nĩ ahonokaga? Njokeria kĩũria kĩu wega na wĩcirie ũkĩnjokeria, ndũkanjokanĩrie ũguo. Mũtumia nĩ ahonokaga? Ti mũno. For the first time twanyitana. Tondũ rĩrĩ ndĩciria Timothy wekiuga atumia makaiguĩrwo tha nĩ gũciara matũria wĩtĩkio-rĩ, ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo matihonokaga? Ti kũhonoka gũkamatwara matu-inĩ, nĩ gũciara. Tondũ rĩu mũtumia-rĩ, mũtumia wa mbere na nĩ ngũkwĩra mũtumia asubmitaga to love. A woman cannot submit to. Ndũngĩiga mũtumia hau wĩciria atĩ nĩ egũtuĩka submissive. Tondũ ndeto iria waheire haha-rĩ nĩ ciatũmire ndĩcirie mũno Kate. Atĩ mũtumia nĩ etĩkĩrĩtio kũbora mũthuri. Ciugo icio nĩ ciatũmire. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ na ndũkanyite na mahĩtia. Ona ti na mahĩtia. Na mwĩroreri witũ ndũrĩ waragio ũrĩa kũrĩ. Nĩ ma mwĩroreri witũ ndakatũnyite na mahĩtia. Ndaugire atĩrĩrĩ atumia-rĩ nĩ makenaga magĩkora kanyamũ thĩinĩ wa gasi. Tigai gũtigaga mbeca cianyu magũrũ-inĩ ma ngari. Tigagiai kĩndũ tũkoya ona tũtirĩ aici.
ti kuiya tuiyaga Nĩũrandehe rĩu mũtumia aborete agacoka harĩa mbere no ũrathiĩ kũruta wĩira akĩrĩ indo cia mũthuri wake ũrĩa oire Jesũ e mwega ũrĩa Jesũ e mwega nĩ ti kuiya harĩa mbere ndanaiya na araria kwanza akĩhoya taraumwo nĩ ogo amenya maũndũ marĩa atigĩria njĩkania ihi rona rĩu mũthenya ũcio kwanja arohunjia kĩingĩraga reke ngwĩre kĩingĩraga no rĩu nĩakoragwo akĩmenya na atumia othe kana nĩ wana kũhunja kana nĩ wanaku atumia othe nĩ aborie nĩwe mũhunjia moririe athuri atĩrĩrĩ kanitha-inĩ mũndũrũme wothe ũĩ nĩ athagwo nĩ mũka ũkai mwena ũyũ kũrĩ athuri othe makĩmomoka hagĩtigwo ũyũ ũcio mwakĩũrio nĩ tarũgama wĩre andũ aya nĩ atĩa wĩkaga ũkaga gũikarĩrwo nĩ ũrĩerire mũhunjia ona haha njikarĩte nĩ mũtumia wakwa wangũrĩra ritho anjĩra ngerie kuma haha menya kũrĩa ngũinũka tondũ rĩu rĩ ndũngiuga atĩ nĩ kũiywo ona tũtiuma hau tuma rĩrĩ mũthuri nĩerwo erete nĩ ritho aunĩrwo kũgũrwo na kabarĩa ũyũ arathĩrwo kanitha-inĩ kanitha kwa Ngai nyũmba ya ithe na actually ihiko nyingĩ iria irũgamaga rĩ nĩ iria ciĩna watho wa atumia meiguĩte yes ũngĩhikia mũtumia kũmba kana ndoro ya mũtumia atĩ wamwĩra twĩke ũũ ageka wamwĩra twĩke ũũ ndarĩ na mũgambo no rĩu resistant ndĩgagĩkorwo ĩnene mũno andũ maikaranie nyũmba ta macogoo merĩ ti ũremi kĩu nĩkĩo kiugo ti ũremi actually atumia aingĩ mahikaga na matũ nĩ maiguaga magacoka kũgĩa hĩa thutha na hĩa icio nĩ njũru no rĩmwe nĩ ciĩkĩragwo nĩ mũthuri tondũ mũtumia rĩ mũtumia kĩrĩa wamũnengera akũhũragĩra maita mũtumia nĩ incubator nĩ incubator wamũnengera mũtumia wakoma nake you give her sperms she's going to give you a family icio nĩ ndo kĩrĩa yes ndikũnyitĩte yũkaya kamũne mwana akũnengeraga ciana wamũne rũthũro akũhũragĩra maita igana agakũraga ona no age gũkũraga kuonage agũthĩire steel wire ona no age gũthĩa steel wire arĩ ogĩ matiĩkaga maũndũ mau aca no arĩ ogĩ mekaga atĩa ithe nduokĩra rĩu nĩ wĩra wathiĩ na rĩngĩ ona nĩ housewife agokĩra agethamba akehaka maguta na akehaka makeups rĩu agakũhũra mbara ya heho ndũĩ kũrĩa athiĩ ona nĩ akuma thiĩ nuona kambi acoke orĩo na ndangĩnina ndagĩka 20 no rĩu werĩ meciria-inĩ maku gũtinda ũgĩciria nĩ athire no niĩ njũĩ atĩrĩrĩ a woman pushed against her wishes she is always of the same opinion ũguo nĩ kuga mũtumia ũngĩmũtindĩkĩrĩria kĩo ũrĩa atarenda angĩka na mũtumia angĩrakara atue kwĩrĩhĩria akinye handũ ũmũtindĩke atue kwĩrĩhĩria maũndũ marĩa angĩgwĩka na caitani no aikare thĩ aikaraga thĩ na karamu to maũndũ macio ndamoĩ koguo woman is an intelligent being na nĩ wega no ngĩmũnengera gĩkeno akũheaga in double portions mũtumia wĩra wake wĩra wake rĩ mũtumia nĩ agimaraga na ikinyonaga ta makona wana mũingĩ ũguo ũgakora mũndũ wana wĩho Bishop nona rĩrĩa ũkaga wana gwaku ũkamenya nĩ gwathũka rĩrĩa ũkaga wana gwaku kana by the way wage kũrio ciũria kana rĩrĩa ũkaga gũtindĩrĩrwo nĩ athuri amwe nĩ monaga nĩ gũtindĩrĩrwo wĩkũ nĩkĩ ũreka makona tarĩ gwathwo no ndakwĩra Bishop rĩrĩa ciũria icio ikaga I'm telling you now I'm telling you from a woman's perspective rĩrĩa ciũria icio ikaga rĩrĩa ũkaga gũtinda ũkĩũria atĩ wakinya thaa 5 na ndũrorio ndũrokĩra ũkaheo irio ũkaheo maĩ ũgeka atĩa ndũrorio rĩu nĩyo ĩtagwo open rebellion be very careful tondũ mũndũ ũcio rĩ athire tene mũrĩo nake no nĩ ekire atĩa Ngai na Kate mũtumia akiuma nja yake iko rĩ ngomaga na ciega auma na ngoro kwa kũmũcokia no Ngai no arutire wĩra so it's very important it is very no arũme makiuma nja yake ngoro maumaga na kĩrĩa na mĩĩrĩ mathia na mĩĩrĩ ngoro ĩrĩ mũru ona wahota gũkora rĩu na mũthuri rĩu hau nĩho he mahĩtia tondũ rĩu mũthuri rĩ nake atua gũthiĩ rĩ mũthuri arũmagĩra kĩrĩa arona no mume ta rĩu ũguo maumĩte ũguo taũni makahaica ngari mũthuri akumagĩra Kayole no he kĩndũ onire kũhaimba ndio ruga kũhaica ati kũhaica ngari kũhaimba rĩu no mũhaimbe ngari mũthuri akumagĩra Kayole no akĩhaimba ngari he kĩndũ onire no na kĩu onire arĩrĩkĩria mĩhang'o
stage yake ya mwizo nĩ mĩhang'o tondu he kindu ekire atia he kindu onire muthuri ni kuona onaga nake mutumia ni kuigua and you know what mundurume ko have sex ri afataraga a place no mutumia afataraga a reason. That's a whole difference. na hari kaundu kagira muno place ona gathaka-ini ni just need a place na hari undu wajoya muno ndaigua uri ukiaria tondu ni gukinyaga handu muthuri akaremwo ni wira ni ho wigwa mutumia akiuga wi mundu me namba cigana na gutiri kindu kiuru ta kurumithania muthuri na weakness yake ya kuremwo ni kurima ni baithe muthuri ni guaga very hard ni kiugo kiuru muno kiu na kuri maundu mokaga ringi kuhara tariu utarekanya mundu wi menopause ya mundu me timiaka ni kuhara no gutume tondu ndu ciuma mutwe na ne ho na okay na behavior mundu agikone aturite immoral life wira omwe ni uremaga tondu wira ucio ni ufataraga concentration na ni ufataraga energy tondu ifutire mwe kumerio guo ifutire mwe ni equivalent na kuri maika igire cia mugunda so it's not a joke ifutire mwe kumerio guo na arume angi ni undu wa behavior icio na tumaundu fane ni acukithagia athii mbere acukithia athii mbere matarakinya stage na angĩ nĩ makĩragia wakiria athii riu etagwo na gĩthũngũ early or late ejaculation riu ũkĩnjĩra ngweta na gĩkũndũ ĩrĩ nditũ bũrũ njũgũ ici akire na macukire ndarĩ arahamba macukire no ndarĩ atigiti ndarĩ atigiti riu maũndũ maya moka nĩ ũndũ abnormality ono makaja gwĩkũa na nyũmba ona diet by the way gwĩ kũndũ athiaga and I'm tell you taruo ũkĩhe mũndũrũme spaghetti rĩ kana indomie nĩ kũraga ũroraga ndona andũ ana haha ona migate ya arume nĩ matige kũheo migate ndona andũ aya metagwo bila sababu ũrĩa makoma hana marigo wete ũguo ta spaghetti hĩu rĩu nĩ atũteithie nĩ wega gũtĩkia kwĩ andũ na haha na harĩa tũrerirwo tũtigakĩingĩrĩre andũ andũ ana haha buakire rĩ marokagira marigo ma gucinwo marigo maumbĩkirwo mũhu-inĩ marigo mau nĩ ma baruya nginya njũgũ karanga yes agacoka agĩthiĩ wĩra akamunyuĩra bangi mũndũ ũcio tunĩtio maitho geciragia nĩ bangi anyu nginya mũgũnda wa ngamba nĩ ekũhũra ahũre mũgũnda wa ngamba arikie ika kĩti na actually tũraria ũndũ very sensitive tondũ rĩrĩ mũgũnda kwaga kũrĩmwo nĩ ũrehaga thĩna mũno mũndũ wa gũthiĩ kũhunyĩrĩra wĩ mbara ona mũtumia wona agĩikia thari atĩ wĩ mũndũ mena macini ainaga riko meciragia nĩ agima na ti agima na nĩ kũina haya sawa we nĩ indo arathambia koguo ndeto ĩyo andũ mataragia rĩ na matendaga rĩ na nĩ aragia ũkaigua inĩte ũkaigua na nĩ rwĩmbo rwa Ngai ekũinaga na nĩ ũtwaririe na nĩma ikoragwo mũtwe mwega nĩguo na nĩyo rĩrĩ nĩyo twaririe ũhoro wa gĩciko tondũ gĩcigo gĩkagwa rĩ mindset ya mũrĩi wa mũndũrũme nĩ ĩkũraihu Ketijo, I may surprise you. Nĩ kũrĩ arũme nĩ kũinainire nĩ kũinainire guoko gwa guoko kwarigoya nĩ no gũkuma it's so frustrating ndona ndigagwo tondu Kamau tene ndonagio njĩra rĩu Kamau wa thikũ ici nĩ aranyitĩrwo nĩ thonio njĩra regogera mũndũ auga nĩ njũĩ njĩra ndingĩtia njĩra nĩ rĩrĩ nĩ kaigua rĩ mwerwo ndathiũ njĩra cia tegi nĩ haritũ kiti ũnjakaga tondũ ndũrĩ thimbo nĩ ũnyitaga aca nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ maingĩhire na andũ magĩtiga gwĩkĩrĩra families na as much as tugaga caitani ena thĩna na families we also nĩ twagire values cia families na nĩkĩo ũrona rĩu rĩ Kamau arigwo nĩ njĩra rĩ kana andũ aya tarĩu ngoro nĩ macuka megũthiaga Limuru magaitĩrwo harĩa Rwakarĩ
Ndonakinyia thii kuria meguthiaga matinakinya na ni uriire fare yao ri nikio riu andu mareciria uhoro wa gacira kangi ka mwanya makauga reke nyone kana ngari ici cia guthie tauni ri ni igeraga bypass riu andu ukona riu mahuraniriire bypass atia no njira ya rwakona ndiri na jamu acha no kaundu kauma kanini kuguru gucenjio mwike atia andu mabatara kwarithio na kungikinya ni mwanjiriria mathina ma mirimire ya migunda ni mwaremwo please consult a counselor like you tuheanaga namba because maundu mamwe tu ni mindset marabatara tu uhariririo na wiru because ni kuri andu mekaga masturbation na atumia yao yani ndungirikia mbere yo utonete figure ya mundu ungi nona which is very dangerous na niyo ndakobundithĩtie hĩndĩ ĩmwe ĩrehaga maroho merĩ metagwo succubus na incubus nĩ kĩratini ũkagĩaga na strange or spiritual wife or a strange husband rĩu maũndũ mamo manjĩrĩria gũkathĩri wa kĩhiko nĩ gĩathira no rĩu icio ciuma by the way na nĩ wega mũno kwĩraga no mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũcokia gĩciko thani-inĩ nĩ mũtumia with due respect no wagĩrĩirwo ona kuhura kiria muiko ni wira wa mutumia muthuri nĩ athuri nĩ mena hinya arikia gukima ndekima acoke aruta wira wa guthambia muiko bwana Yesu asifiwe sana thambia muiko na ni kwendaga muiko ndugakira na ngima na gatauro kega ogwe tungi twikaga tumagararite hara muiko riu gwakoragwo muiko nduna shines bwana Yesu asifiwe sana Bishop ni hari kiuria ndoritio na kiuria kiu ni to ndakuikiirie kiuria kiu na ni ndorithio o ringi na ni ngugucokerera kiuria giki ni atiriri mutumia aranjirire ndahikirio ni muthuri na muthuri wakwa ni twendanite no ndari na kindu akihikia koguo ithwe tondu nie nyumite ina well family baba witu atuheire mugunda na agituteithia gwaka koguo ni makite no makite ku makite kundu kuria magaco riu thoni-ini igitiguo ucio thani kwa mutumia na thutha ucio Ngai akimarathima makiruta mabiacara tondu ati ona ithe niwe wamuheire mbeca cia kwanjiria ni onire potential thiini wa muthuri uyu no riu mahitia ni atiriri makari muthuri ni aregire riu maume guku matura guku mutumia uga maume ri hena ngucanio na muthuri akamwira turauma niki so ni aiguaga ndagirirwo rimwe ni atendaga kwaga thiini wake onendete muthuri wake akaigua tate kumuhe gitio tondu ekwao no neke kiratuma theke kit oyanga ni uritwika muna vi ira ndirari na kesi ihana uguo mutumia ni orite magatigana riu mahetwo nyumba ni papa wao makarihaga riu mutumia riria mahitanire na muthuri ri ni orire agithii kundu kungi muthuri ndorire agitigwo nyumba goko na ithe wa mutumia ni atigite mugambo akiuga mbeca cia mundu cio ndekwe koguo mundu aikaraga nyumba bure ndarihaga oh my god riu ri ukarigwo ni na riu agite kuma niki hena gathina no ngakunagwo ni mundu mewe no riu tutigane na icio tono wega ukiuma ri to tigwake indo cia netire ndokeirwo no ri wa mbere twambe tuthathaure uthoni-ini ku tondu it's very very important ndwe turi agikuyu uthoni uria utagiriirwo muno ni gwaka ni ta tuge muiritu wakwa kuria hika nona thiage kuo riu ucio ni uthoni ndikana wataukwo guo kuria mutumia wakwa aumite ri no uthoni no aciari akwa ri aciari ake ri ni aciari akwa nona na gikorwo ni ndaceirie mutumia wakwa kuu no ndonyage ndikihigia kuu riu ucio ni ugikuyu wanyita na maandiko Biblia to niyo standard itu ri ndigiritie gwaka uthoni-ini ndigiritie guikara uthoni-ini no ni harituhaga ndukagerie gacira gaka ni harituhaga tondu ona mutha uria warehire mawatho etagwo mutha arereire Zipora muka ona muriu ti andu aingi mamui etagwo Gerson
arerirwo ni athoni yake Gerishon na muthari mbere muno tondu ni ahetwo athoni agoro muno tondu Jethro ni advisaga murwe ni amu advisaga kamwira wira uyu gayarira athuri ni ugukuraga which is very rare umuthi gucemania na athoni agithemba ta kiu ni hinya muno megugutara athoni aingi ni agukuhingisha tariu he muiritu he mwanake ugukwirwo ni ithe akwirwo tondu mukade kuhota guikiarwo muhwa agatuma nyina to nyina ni mundebura andu amakoragwo matari uru nio mahonoketie Jesu ayo kageikaria mwana kethi kimwira ndeto yana kinya hau kamugunda gaka thogu atigari mukwenda munyitane na miri mwandiko inyweri yani JIJO maretwa ma mwanake uyu matingeiganira title deed nimekwenda my bible ndwe ne kirira ri uraheo wathie kuhoya kirira kwi Herode uciarite kahi Herode kwiririo kora kwenda kaheo ndawe ri kumugu kuinywere kwanja ando na gugurikana ya munate ero ni vitamin ino ni appetizer okuo gokua ngehoya kirira kwi Herode natana kahio gacunani gacuna kiapu he mwanake ekyo ndirakwira ndukagerega cira kauwe mwanake mekwendana na no wega magetana sweetheart nwira ngwinjirira huthirwo thikũ ici ciana iretwo baba muthuri aretwo babe riu magakioa noguo magaikarania na wendo which is okay mwanake ri ndari no hoti akerwa kaburoti kama ibathai na no tuthie twake mwanake akamobilize resource magathie magaka kwa nyina wa muka nyumba njega tu ya guikara agakenaga muno akonaga Ngai na akarutaga wira uria Ngai amuonekanire ni pastor ndirari uhoro wake ti murebe yarogocwo Ngai uria aturathimete thutha uyu nyina wa mutumia wako akarekererio akaigua twake na andu makauga amen nene kwa ni kuria hunjia thimbo na I'm not sorry to say that mundurume mugima mundu ati ni ndungata urarugama mbere ya andu kuruta wira nyireke ngwire Ngai anyonekanire andu maumire guku magetiga giikaro giki tuikaraga guku na tutirega ona teni guku tuikaraga ni tagwito ona mwene ugire tuikaraga tagwito indo ciene itire ndokeirwo nu urimu ucio wena guo guikara kwene utekuriha muthenya umwe ni ukona nduma kwe muthenya leo kaviro imu no andu aya mandikagwo mawira kambuni to ndanandikwo ukaheo nyumba free muthenya uria ukabutwo gutire nyumba ukaiganira ndumenyerete you have no discipline ya kuriha nyumba what you have not paid the price you have no value for exactly andu aria mendaga indo cia kugwira you don't go very far. Life is not about that. Life is about sacrifices. Kuima na kuruta wira na moko. Na kindu kia mbere kiria Adamu aheirwo ti mutumia ambire kuheo githaka you cultivate. Koguo we urenda kuheo githaka kwa mukaguo wa mbere mutwe waku ni urandidi gucekwo kana we mukinyaniru. Ta wiki ugu. It is not good. Wanyita. Na tuonaga rugano rwega na mundu gwitwo Jakubu. Agiikara kwa mamawe uthoni-ini tono kwa aracoka akagurana akagura Rakeli akagura Lea uria wariraga nyori muiritu uria wari mucomi akaracia miaka 14 agacoka agatuo ngombo miaka ingi 6 whether you like it or not no ugatuika ngombo ona waga gutuika ngombo physically spiritually ugakorwo wi muohe gutire nyumba ya maringa meri ndungirima migunda iri urime mugunda uyu gocokio ukarime mugunda kwene uthoni nduikaragwo na ndugayagu kuguranite kwa mukaguo na magikome na indo iri kuti ciaku riu no wathie waikara kwa mukaguo muthenya wa kuracio kauma ku nigetha uthie ukaracie by the way JIJO ngikona mundu rume we tugana ni nyumba ukomborete ni yaku akauma kuri ari ukamwita agoka agakoma gwaku na kona toro akangorota kiu ni kiugo rucini kungigakia urugire ki mwire umerie kwi matumbi kiba kire kirimu matire thoni kwanja tha ici nyumba utari hagatigana nayo ai mahita maya riu agikorwo toni njui kuri andu things happen tariu ringi aciari a mutumia ni marwara gutire ciana ingi cia hakuhi mugaikirio kabeba kau getagwo kabeba riu miri ukwenda muke muikarage guku mukirorage maitoguo na family yothe ikahitukia inyui ni inyui mugioka kurora ki maitoguo
Riu muthako ta ucio ti mwega. Mundurume wothe onani ni bishop ni kubataraga rimwe kegurukia na kwigurukia ni mandiko. No wigurukia we kwa nyina wa mutumia. Aza. Wajiririe kuga goko ni muguthie. Goko. Na gugithiko. Na guthie. Riu ndo goko ni muguthie ri. No kuma gwaku athi kwao. We ari o kwao area ciao. Eno nda tujo turarireria ndio. Kandu batari thoni. Ndi guthi. Eno thina omwe unyitaga andu mirango ikahingukwo. Ikahingwo ona tungigeria gukuhoera tondu already ni wikiritie box. Okay? Ili iwe fuzo kwa wengine. Guku gwakwa. Ni kuguikara ni kwa mama. No karuruma kwanja. Utari na thoni. Ndugatiriri. Goko gwakwa kuu no riu gona ndungihota kuraga ibuyu no we gwaku no urage ukienda riu na ni ungai ni kaundu kega ukaringitharia ta eni na gutiri mundu ungikuria ona ni mukurage batara ukigurukia ugaikara ta mutunga munure oko mutumia aragwita kihi ugaikara ta mutunga munure uka make statement no ta ukona atendera uga ndui kwigurukia ni mandiko no wike maundu ta macio wi kwa mutumia ndungika Niki giatuma wiikie kaburi witume kaburi narua. All right? Kuiguirwo thari ti kwendwo. Ni tha iteguguteithia. Itare na iria. Taru kwire mari ndatonie ndi njui hore na ndiraria maundu mate to ne njikaritio ni muthuri thi. Mami mojiari ni anyingatire mucii gwake njakite. Na kirehe bunjo muno na kahinda kau ngeigua ndamumena. No ne ndahoire Ngai akandathima. Mami ririo kwanyu akingatwo niki na ni kwanyu. Ndwire ne ndahititie mahitia manene muno ni gwaka ngakirira mami. Na niwe mami ndakiri mundu. Wanyita no wana ndari naguo. Ndari mundu. Riu mundu akienda guka gucera aramba kuripoti gwakwa. Riu urakirira maituguo gika. Hata kwaga hakiri. Na to gutiri thoma na riene ni ndathomire kuragirwo murango riria ona ndierirwo nyume thie no bunjo ciagiirio gutondu mami she was a good lady ni ahataga giko agaikia mabati iguru Otu yako toro auga atumia ana iro biuka huku komba ino tiro njiri kura na kulipa na reariria ikira guku ndare mundu arera riu riria tuonire kaundu kau ri tukiona akufukuzea kwambikwe but I thank God with all due respect tondu mami ni atumire ngi hakiri riria urarera mwana waku ta nguku cia broiler ciana icio ni ciracoka guturia Nazira soka kuraga andu aciari mundu ni arabatara gutuika hardened all right tondu muturire ye taro miari angi na kuuka haso muturire uyu ti gutuika ati ne ta baby walking wikiragwo guo hindi ciothe ni kuohwo na baby ona tiga gutua ati tondu itha wa mutumia na kindu thie na kuu mugaikara nyumba cingu ndu mutumia waku akaugaga twambiriirie ana ithe wa muthuri agikwenda muno akwende muno akwire ni agukuhe mugunda ndukandikwo ndukarege mundu mugi acaragia mwana uria atuite kuu ukandikwo taito ya mugunda uriku tondu ningi ungikirora mukagwo ningi agituika financial stable kiundu kihonia guikarira ndui no nginya utare mathabu macio no nginya mwaki wa kana wetujaga nyama wamenya we mukondo taru mundu ahotaga gwathana gwake tondu eka nyamu no ni mundu ici irwaga boxing mundu atari araikia ngundi akoragwo ambite gwika tusarakasi tweho ni korora kana the ground is shaking riu never ever throw a box never throw ngundi oguo utambite korora hari ukinyagite kana ni stable uraikia ngundi na ndogorete mukaguo uraikia ngundi ugatarora nguo na tu yoguraga the ground is shaking riera-ini wituite ati wi acrobat ni uguikia mbere ugikia mbere kuguru gutegwo kagwa thi njuraga kaore na nduri wandaciria riu you need to know ndwaudi riu urore ground kana ni njega njuraga udie eni
ona Uhuru ri ona Uhuru kogwa kunene kuria kuratumiria gwe ri ethiete gwitonyia Azimio ri eragwo ground ni tofauti ikagia ngundi cia riera-ini gweke twina deep stake wapi ndora ground kana kwega otherwise ukagwa mu ta irenge ecoreka mundu atuke mwana umwe riu thiini wa family before you say anything become stable. Na stability ya mundurume, you know what? Mundurume biyo mugikuyu tongwaria hora mugikumba onoku. No nginya ukorwo na indo ici ithatu. Failure to have these three things. Number 1, security. Number 2, kahiu. Bia. Ebia. If you are not, angikorwo ku wakita kwa mukago, you are not safe. Athie kanitha Sunday roka guthama. Akore mutire ku. Ko nyumba iria wakite mabati mekiritwo ni mukago. Riria mukahitania agatharia mabati. Na ni ukaina tuturagio ni kwiyumia. Rebo ruru warege. Rege. Cia Ngai. You see that? We. Taru reke ngwire undu umwe. Niwe ni ri. Nditigitie undu ungi guku thino. Ti kuria na kunyua. No miaka yakwa ni njitikiritie ndeto iria ndirauga. To ni nyonete. Ni tuguthie kugura kieya haria twakite na mwendo wakwa. Nie ndire mbia ndi view kiti wanyo noguo geraga thengiu ndutitwo irima wa irima na mundurume atari mbia akoragwo ethaini wa gutwaro kuria gutwaro gwothe ni muka na mukaguo manginyitanira na nyina makumbanire brother no wathi kwa hiko naruo riu ni ndathire ngicaria kea to nginya ni ndaremwo ni kuriha nyumba. And this is my personal experience. Na no njaririe mundurume wothe urahitukira giconoko ta giki kwi Ngai warume na ni egukana ni egukweheria giconoko. Amen. Amen. Kiugo ruracio kiagwetagwo because I could not afford gathira. I thought it was a minister. Ngihitukira maisha ma athoni. Thoni iria cietagwo thoni. Na mundurume ndukahenio ni mundu whether you are born again we pastor utari kanyamu utari muhuko uthaka wa mundurume ti uthio ni muhuko. Ona menopause ya mundurume ti miaka ni kohara. Urugare umaganda. Ona ciana iria irathoma mwanake wothe uteguthoma agatuika agie na kindu. Ndwe ndukahika. No anyita hau. Muiritu utari muthomu no ahikio ni billionaire. We ukahikio no. Tugitwekire ngi. Ukunuragwo mbuti na ni u shaitani. Riu ri twathie kugura kieya. Ni ndahana tari ni ndetha kieya ndahanga ndona kieya. Ngeta mayaniko. It's a story I will never forget. No nduri kindu. Tire kindu. Mutumia no wakomba bio nake ti ciake ni gukomba kuri arutaga wira. Kema nikio ndimwiria kamutigie kindu. Reke nguhe horo kindu. It's like a video. Haria twathire tugikara thi tuthogorane kia giki ri. Mutumia ni anjuririe ciha ciaku. Na ndurauga nduri. Ndukumwirite nduri kindu. View tukiuma mucii ndiri. And I'm telling you this, atumia uri umwe wao. Taundi thia supermarket ngagura indo, rethiti ngate, no mutumia wothe wina mutu umwe gatiaguruki, no nginya arioka na rethiti. Sukari thiko ici wina goro ii. Ni kwana rice, passing a point ati mbeca ciake ni ciathira mbeca cia mutumia itiri ithiru. Na mundurume wothe urathikiriria mutumia akirira 99% ya maithori ti mai ni emotional na macio ni ukariha. Never become a reason ya kureria mutumia. Sukari ni ugiire goro mundu. Na ni nditindanagirira. Rebe arera. No rero ni point taken. Riu riria twa negotiate mayani kwe hau. Njitire mayani ko negetha akindeithie. Ni mundu utari kanyamu akoragwo aingiritie heho. Taru ona maguru o mundu agethi barabara mundurume ute kanyamu maguru athia atari momotho. Tondu mutundu balance.
Ona muikarire wa mundu te kindu mundu ndahota guikarira giti comfortably heka muikarire mundu aikara riu nie to ni thomete psychology ona ni hitokiria thina ngwire uria ndari kanyamu self confidence riu ndoragia kiundu giki tungithogoranite tutigane ine muthuri ucio ni aturengeire kia kiu mbeca iria twarengeirwo mutumia na tukumite mucii augite nacio ciothe akindigira mbeca iria ndigire. To me it was a lot of money to me that time na ingikwira ni ugutheka tundikuga handige cambithie mbeca icio ndarehire mwaka mugima ndikagia tunini but I learned a lesson. Riu rugano ruguka haha no kwandikwo rugano rwi hau niugiaga gathithino keho and I just sympathize na mundurume wothe uratuthikiriria and I will say this ndiri kundu ngutwarwo mucii wothe uri muthuri na ni atumia maragia ndurikagia wega guku mundurume wothe ungikarora wone gaturendi ati mutumia uria we nake ownership ya indo mitoka maburoti ni nyina nduri kuraihu brother ndukurore itara rothekaga rwi riko twi hamwe kuri family no ngienda kumenya mukagu akakorwo hana atia rora nyina you learn a lot of things. Riu nie ni ndahitukiire gituamba kia biu tukiandika agreement Ngai ni athirio gwa kindeithia ngihota ku secure ka protect ule twari kiandikwo riakwa no mutumia ni aimbire ari horo amutumira nyendete muno riu Ngai ni aturathimire na tuindo riu kiu ni takitwari horo wake riu ngiaka guku kwari gwakwa ngiaka na ngi make sure gutiri higo na rimwe igirira hau ngetanga ngia na mugambo Jesus akiuga and I will give you a voice that your enemy will not contradict you. What is the voice? Is that you have stability kura ikara kwa tiwa mukaguo na tikwa bari ciao. Riu riva runi guthi guikara gwa thoni ona kwa mukaguo guikara ni mugiro. Na ni ugekirirwo indo paper bag. Okorwo ni ukwenda guikara kwa mukaguo kana kwa mami wao tweka mwera. Manya ni urekagia matumbe. Gakora arume amwe metoro akomete akamiuriri. Tondu no ugerekia matumbe taru ugoro ti ukirekia matumbe no umeire ndio akinya watenga kiogo muthuri umwe wathiri akirota atari werwo ni akinya kwa Ngai no akinya kwa Ngai ndio gukorwo ndu akirwo awe guku uko wi mwera igatire thina no ni urerekagia matumbe atire thina kirekia ria mbere ria keri akirekia mutumia uyu itha wa njogona ayo gwiteithagio rire kumbe miarami oriri kaya roto taithia rome kai enu ni mutino ukagire wikirite kinyatha ne muthwagi uguo ta thenge rucini utwariragie ngari withunuritio gweteno ni ya mama wokire thibo ya mundu Bwana Yesu asifiwe sana. That is not the nature of a man. No. Kungikinya mukague na indo nyingi gukira you manage her. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo na mushara araguthitura ni pay slip ate pay slip ni era ko intimidate kaundu ka huthu. Nduthi ukombo ucarie nyumba muri he muena roni ari hage riu at the end of the month ndaikona kindu. Na riu miaka no irakura. You manage. Mortgage. You make sure ni woya kiundu kiho at the end of the month gutiri kindu. You survive, brother. Because life is about maintenance. Life is about maintenance and improvement. If you cannot maintain, improve. Hallelujah. Did I say something? Wow. And nature does not accept jokes. Brother, come in and wait to a motorome. What else was we sana? Amen. Yes. Mugondo cio wagayo cari uria mukuwendia. Uthi ugure kundu kungi. Hallelujah. Mwaheo nyumba ko ni nyumba mwaheo ati muikaraga nyumba yo for free. Komborithia ukagiraga rent. Ndio kana wanji twatira.
Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa ndiũĩ marutĩtwo kũ ndiũĩ mathomeire kũ tarĩu he mũirĩtu ũrahikĩte na haha nĩ kũgwetane ha kũ ahika rĩ nyina wa mũtumia nĩ wothiaga gwĩtia rent hatarĩ ta cuka tiki nyina wa mũtumia kũrĩa mũtumia ahikĩte makaheo tũnyũmba hau mũtumia agakua wa kũu rĩu nyina wa mũtumia nĩwe wĩ irima nĩwe ũretia rent ĩno ũngĩgera gacĩra gakwe mũtumia atuĩka wango wa makeri ũikarĩrwo brother tagĩte ũiguo garũmera maikaragĩrwo marĩaga cabaci njikarĩre karĩrĩ kũrĩa ciana cabaci ikaragĩrwo and of course ũngĩmenya mũkaguo no akũroge mũndũ arĩaga cabaci yehiũ rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa tũraheana rĩrĩa cabaci yehiũ ndũngĩikarĩra na ikaragĩrwo mũndũ enoi no nĩ ũrĩa gĩikarĩire mũtu cabaci ndanaikaria cabaci nĩ ogĩ matikaragĩra cabaci o nĩ mũtu ngoma icio ciatonya itigũkĩhĩa cabaci ĩkĩrugwo but that language nĩ coded language ti ritara rĩ gũikara cabaci I know mũndũrũme mũikarĩre cabaci akarĩa cabaci nĩ language teno rĩu tũrahũthĩra woya magũrũ totarĩ kwanyu wathiĩ gũikara kwa mũtumia you will never have any say na mũndũrũme ahetwo dominance mũndũrũme ombĩtwo a dominate you cannot dominate ona ngui ikiũĩ ndĩgĩa jogoo wa kijiji awiki jogoo wa gĩcagi nĩ gĩcagi awiki kijiji wa gĩcagi kũnjaga ũguo ũtangĩgĩthiĩ gũkũ gakwene how do you have that audacity ukĩrĩa mbũno athiĩ hengo ndauga gũkũ ndauga ũkiuga ki what are you saying nĩkĩ gĩaku gĩkũ you're so limited you are down njĩra ĩmwe ya gũkũnina na gũkũ-intimidate na gũkũnina na gũgũtunyĩra kĩhoto gĩaku nĩ gũthiĩ gũikara gwa thoni yaku you are finished ũngiuga atĩa hau ũngĩruta atĩa brother my sister ĩno is sick ona we mũtumia agĩkorwo nĩ wendete mũthuri waku rĩ why do you humiliate your husband to that level ĩno na rĩrĩ wonaga tarĩu atĩ twathiĩ kuona thoni tarĩu atĩ ngoya ngari twĩna mũtumia twathiĩ kuona mamu wao do you know tũrĩ arũme tũtiatĩte tũrigagwo rĩrĩa wona magĩikara thĩ matiaragia ũhoro wa Jesũ nĩ kobĩra kamũndũ gaka mwĩranaga atĩa nako nake mũtumia ũrĩa mũkĩgu akaũra mũrũme rĩu ona wamuona ũguo ti mũndũ ona njetereirie nderere ciana njetereirie arĩhe nyũmba rĩu kũrĩa atumia mĩkora nake nyina no wacũnĩtwo maitho mbere yaku werũ kwenda mbĩa hiũ ũgaikio ũgatindĩkwo Kamuthe, actually, let me tell you, you are only called a husband because you deliver. Fail to deliver, brother, you are useless. It's a hard word. So, daria de na tintiri na uru, but isine ciarega metheko. Koko tiko gwera. Nago ikarerwo. Tiko gwera. Ti ojoira idi. Life is not about that, and there is no blessing in that. It's no blessing at all. Rĩu kĩu nĩ woe na nĩgetha wĩ delive kũngĩhoteka wĩte mũchungaji ũheane kanitha plot ĩmwe nĩgetha kĩu ũkwendia ũkorwo kũrĩte Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ĩni wohetwo mũgũnda ũthoni njĩta ũnjatũrire kĩmonje gĩkĩ nĩ akupa nguohorithirie kĩu kĩngĩ na nguonia ũrĩa gũthiaga. We must teach men to live like men. Nĩkĩo ũrakora arũme aingĩ ona ciana nyingĩ irekĩra baika ta nyina ta mamu wao ndangĩgũra thorwari njega ekĩra baika arũme ũrakora I thank God yesterday he mũndũrũme ũrandũgamirie ekĩrĩte mindira gũtũ no aranjĩra you preach a message that really touched me ekĩrĩte mindira ndorete ũguo ndakena mũno harĩa rwaka akanyauga ici miwani I mean mindira who are you copying no emeria iho bio na we mutumia makira magajuire okehikio nĩ mũndũrũme ũramĩte njuĩrĩ atĩ mũrĩ biacara nĩ inyuĩ rĩrĩ wĩna gathĩna amanikio kwanza mũndũrũme ũrona thia gũthondekwo andũ arona ngeithi tiga he ũndũ ũyũ toĩ Mwathani arogocwo amen akorwo nĩ mũthendekia kanitha kabu athomete and because men are becoming irresponsible nikio marenda kundu mekugwira kio mekwenda cemanie na kihiki understanding kigikwa understand thina uri uhitukiire you are not marrying your mother ana kiari yake nawa kiki gutigaga nyumba wina remote no to menjeri urona muhiki athire wira we we no to menjeri nduri kindu kingi ureka tiga to menjeri kuma rucini kanyam kage kabiru kage ndronire mutu ahikitie mutumia mutungu aokaga ikarathi mutumia akamuhitukiria thendi ogwa muthuragiria ndagĩkondu tondu no menya ni you have surrendered
no ona kanitha wathoma kanitha huthira mutwe. Pastor agiuka guguturithia maru na mukaguo kana mukaguo niwe ndungata kuigirira moko. And that's why I would tell you, unyenda kana umene. We mundu rume ona ugitungatirwo ni mutumia wenja. Tumia no oroka ukuhinkurira nyumba. Taru nie no unjoe undware tuge we pastor. Enda kubatithia undware ruwi nyumire ku ndesawa. Gukigwa ngogwa maita meri. Mai mabe matonya mwiri waku. Nyajie kuona geographical features, nyajie kuria mwathani ona niwe wombire. Na niko batithio ile ko batithio. Andwaro ono guikaikara mai. Niko ugukienda tuikaikare ko ngoira ku tene. Ucoke ri ukinyanie gwiti yakwa ri we wahota kunduta rui. Hindi ya Westgate ri, bara ya Westgate ri. Ne atumia wonire manto mwakuria. Na mwene sharpshooters. Watumiru arume. Koguo tutike wano wakuga what a man can do, a woman can do better. No. There are things that you have to allow a man to be in the front line. Still the responsibilities of a man. Yes. Give that man that mandate that we can work kiogo. And you cannot be the head of the family without the stability. Okoro mutumia and you love that man very well. Na dali pay slip. Please, with the due respect. Pay slip yaku negetha hote muthuri ucio gukorwo kiogo ri rekiage access nayo. All right? No twina andu angi maraikarania muturire ni tari haso mareka. We head teacher, we are principal somewhere na gwaku nyumba urenda nginya mwana ucio urona ni mwana umwathage. Wathie nduka-ini ndungimugurira mibuto no umugurire inyatha. Tigiki kinyatha nyonie gikiara. Ki mwana wina kio ku nyumba na tu t-shirt. Turia tunyingi. We irio rekira sengenge ni ng'ombe. Au kuthutha utadu. Oga urudi soko. Igo yake kaguthu igwe kaguthu mundu miyori kata mutumia. Anaka kama mama. Let me tell you more magi merugo. I remember another incident. Oh dear. Oraga kabiten. It's been a while over 20 years. Degwasharo. Geto ni mutumia na muthuri. Tuikarite thiu gwatimati ciaraga thina one kwa guciara. Riu gathuri gaka ri tone accountant ni gaikarete kaharukanĩtie magũrũ ta ngirathi. Na gathuti komĩte ũguo ndece mũndũ wa bata. Mutumia mwena ũyũ rĩrĩa kana kahiũkirio ũguo nĩwe mutumia ugire. Ũhotarĩra mũtungatĩri we wa nyemwe. Ngĩmaka to gwamaka. Gathuri gagĩcomorania magũrũ gaikao gakĩnjĩra onewe mwene turaga. Ngĩrũgama nako ngĩkĩra tone ta capacitor. Turaga. To me, let me ask you. Mutumia ũrandĩa kũnjĩra ũguo mbere ya mũrũme rĩ. Aenda kunyonia atia? Ona mwana ũti wake. Oh God. And I sympathize with that man. Humiliating spirit. Kuhumiliate mũndũ na kũmunina biũ. Mũthuri ũcio aharũkirio ũguo ngĩona biũ nĩ atonyerera. Tonyerera biũ. Onewe mwene tu. Ndio nginya nyina rĩ. Nginya githita kĩrutĩtwo nguo ciothe nginya mbere ya nyina. Any. It is sad. Soka ujire to gake kwa thoni. Ona hizo siwe sana. Hallelujah. Producer makire, to makia producer. Ndio twahana ne to producer kama kogo ndona maka. Tigarite Manikushire. Manikushire agenirie muthenjo ngire atiriri. Augire ukihikira mundu rume we mutumia thimaga ithe witu igana ante. Akoni aguthiru. Ani jagete manikushi. Umucaria. Ekore andu mayaraga oro wa mano no andu matiendete nendete kuhenio. Ene mwathani waheanire. Muciĩ ũcio gĩikaro kĩu. Wagĩrĩirwo mwake. Gũtirĩ wandana wa mũgongo mwana nĩ mwana. Mũthoni. It's a joke. Ndindo ndeto icio rutire kũrĩ. Ndeto icio rutire. Mwanake nĩ aiguĩrwo tha. Ngai. Ndirekora.
Ngai ate oyu akai haha wathoni aku uragirwo gitio wakite gwa kana kwa nyukwa ukerwo ni guthii ni gwathoni aku ko ni ogeni uri mugunda wa ukobara ndwakagwo nyumba permanent ugathi ugaita mahiga rori ya mbere ya keri no geta mundu agukana kabiru kwanza urakirwo ni mukurino iyo kani ono geta muhunjia ukakarathima nyumba iyo aitiriria producer no igwo royo muhunjia goka agakia ubani karathima nyumba ngai ni amuhe giikaro ku kire gwa kariera ine tambu no athi poneto cio hoge kira hema na rwimbo rutari na mihehu kiti JIJO ni MC ni ngitwo kundu ta kwa kire kumera ma mutige wana ona tu batura twaka tuihi kana guchuirira ngari ciene okuga keye ni yakwa how tutigio hi wa githemba tu ucio no wanda ciana nagirwo bara ni yakwa no gachuirira kamoi rete hire ingi ciothe ni ciakwa cio ni uhi na ihe no ithake thenema njega gukira yaku kumbagia given time no ni drama murathaka haleluya tuinuke ni arume igana marenda guthii gwaka uthoni-ini we kai akurutwo nguo maya Ngai ni horu kinya Ngai confession ndiwe mwene neno tigarite ti njega ndeithia otarera mutungatiri wewe mwe ati sad we anyway this is the truth and I'm not biased no uteithie mutumia umuthomithie educate umwike maundu mothe na ndugatangatha tondu ni kindu rathondeka wife material no mutumia we uvutwo wira akuheirio wiki imwe gicagi giothe ni gikumenya na nguku ekirekia uga mwana munorete o tene ni akunorithitie ngai warume ni atuteithie na tutigio hi na no you it's very serious by the way iyo na imwana ciku iraigwo iraigwo ni iheti mifugo kachiwawa ukagurirwo macindi cio kaheo negekirwo comprehensive insurance ugeciria wi mbere muno twarithetie na wigitwo ni kibama kiambite gutwara muthe kwa huko ugaikara kungiti na t-shirt turia tukonania bicep na macini ciothe cia gym wikage gym oh god wanyita wewe ikarage ku wike mwana ukagea muciiri ng'otwe uthia uti ugakua kibeti iyo no urakua kibeti that's so wrong you know it's bad ugaciara thoguo ri ugaciara nyoko ri exactly andu ni matige gucunga no uragwika uguo ciana ciake cigana-ine nawe ni akire ngoma tumetwe enine destiny yaku and I can say I'm a testimony because ni ndire kundu ngaite kwa baba ndire kundu I'm not speaking this on a platform ya gwithonora ndire kuga ati Ngai niarathimaga the earth belongs to the Lord and the fullness thereof na ni kuri urugari ni kuri pride mundu a drivaga hindi iria urauga guku ni gwakwa ni thithino yakwa uri aragia kuo kaigue kono taugite you make a statement my sister yes ono utaritie guikarira giti uguo ukireria igite kiu ni gia thoguo no riu kuri ari ona gite wagia kiu wagirwo guikara kirikaragwo ni nugu konaga kuu njino cia kuu nyau ino no korwo gutire mbia mundu ni athaga njagathi nyau niwe oh yeah it's very sad gwaku kuri turaga atumia ngirundi magiuka gutarana ni no marioka do you know it's so bad magikoragi ni wainuka tene no wainuka tene tumana githomo kaigi wejiragia gwaku gugiukwo ni atumia githomo no ko ni achu ati kwina Ngai chunga sana chunga sana na warume tondu turi turi urimu handu ha gucokia rume micie tumatwaraga githaka batuika hiti no riu nona wi gwaku ri wi mundu mena ni gwaku ri nikota ukona urugari wa kuga githomo kiu ndigukienda guku gwaku ni ukuigua kwathoni no uge ndungiuga haya nikiwe niki riu ri mutumia tukumwira atia riu tondu mundu ni aregire kuma guku ri what do we tell her now riu hoye kende thunura hanini ihwai ri he andu njirega kuria kanyamai
na muciĩ tũtiarĩ na nyama hĩndĩ ĩyo kĩndũ thaa 5 tũmatha twakwa rĩ na twĩ class 8 oka kamwe gakenu gake ndandiana nduka nyama nĩ gũconoka to wĩ mũndũrũme rĩu ira ndĩrathire ndĩragũra nyama ndĩrantwara mũciĩ ndĩrauga ndĩgakarangwo tumbukica na nĩngwathana na ngaiguĩka tumbukica na ngekĩra maboga to ũrĩa nyonirie arũme magĩka ũguo rĩu tũkarĩithua maboga matarĩ matinangi ĩno kĩndũ kĩu nĩ kĩega mũno ĩno wĩ gwaku no ũkĩruta thũrũari wĩikare na kĩnyatha ũguo rĩuaga wĩna ũrugarĩ wĩ haleluya ona gũkĩrĩ gatiga thani hau na ndũĩ mũndũ ũngĩkũũria wathani atete tũikoko tũikaraga ta thũngũ gũikara ta thũngũ kĩ na nĩ cio ũtarĩ wĩ kagege kwene ndĩrĩ ũndũ ũngĩka ũrĩe thani ũtige hau na wĩ kwene who are you nĩ woye tware riko no thambie wĩ kopo oh god nikio ndaũrĩire gathuri kana ndakwĩrire ke America ngĩkera ũngĩrahikĩte hwaĩ gakĩhikio nĩ gacũcũ rĩu ũrakĩina gacũcũ gathuri nĩ gakuire gacũcũ nĩko gatigirwo rĩu kene kũu koguo mũtumia wake aingatwo rĩu mũthuri wake nĩwe wacokire irima gũkũ gĩtuĩka nĩ gwake mwĩthaga atongaga no tukũ na nĩ athungu matirĩ kana ndĩrĩ otherwise Ngai nĩ ahe athuri na kĩti ndinario oro ũcio kuma mũtwe ndaruta ngoro rĩu kana wamenya ndaruta ngoro because I know how dangerous it is kau gacĩra kau ti kega ta rĩu we wĩna mwana wa kahĩĩ no wende mwana waku akahĩĩ agĩkwo maũndũ ta macio ngĩenda mwana wĩna yona atumia arĩa mathiaga mũirĩtu waku kũrĩa hika ũgathiĩ kũnyarara mũthuri wake tondũ nĩ mũbĩrĩte ndeto ũgathiĩ na nĩ nyũmba ya gũkombora ũikarĩire gĩtĩ ũguo ta Herode ũhũrage thimũ haya Julia ona ndekwa wacuka yani twatambũra gathuri gaka ndekwa wacuka na nĩwe ũrĩhaga nyũmba nĩwe ũrĩhaga nyũmba aca njokeri inoro ũrathana nginya thimũ kwene na wĩ mũndũrũme ũngĩona nyina wa mũkagu agĩcera mũno caria njĩra cia kũmũingata don't entertain that nyina wa mũkagu angĩũka onoko wĩna ngari na mendaga gũkuĩrwo haha mbere ti magũrũ maya makwa nĩ maturaga haha mbere hatiko macini ya gwĩka massage ona ambulance arwaru makuagĩrwo buti nĩ akuĩrwo buti nĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũtumia waku mũndũ agathiaga gwa ciana ciake kwa mwarĩ ũkomage gĩtĩ-inĩ na wĩ mũtumia na gĩcuka kĩandĩkĩtwo 5 ũkamenya nĩ 5 ciagĩrwo ũgũkoyũ kaba kũu ti gwa kaboko nĩ gwaku we nginya gũkũruma nĩ akũruma we ciene cuka ekĩrire wa campaign kabako kũu nĩ gwa kaboko kagarũ yo kanyamwĩra program ĩrĩa ĩtagwo swimming possible akorage either wawerwo nĩ wĩrega gũthimwo rĩu arona weight yaku nĩ ũkũraga mwarĩ ũcinũrwo kũmũgerera ngero mwana Ngai nĩ atũrathi that is a very powerful topic yona kana gwakaga kũrehere ciana ciothe ciacitaire icarĩire kũu ũkĩrage gwaku nyũmba nĩ ta kwa vuvuzela wena see waranege no do you know what kid ona ũngĩhota nginya gwĩthathaũra na wĩ gwaku ũngĩkorwo wĩna gift ya orphanage na wĩ mũtumia na mũthuri guo ndarĩ ndũkarehe ciana cia ndigwa gwaku mũciĩ your home is not an orphanage tondũ kona toro nĩũra mũtumia ũyũ athiri arogota ciana cina tha ugaga mũthuri ndarĩ tha nĩwe wĩna puss hingũra orphanage ciana icio ithi kũndũ gwaku nĩ gwaku Bwana Yesu asifiwe sana haleluya we yo mũthĩ anga nĩ yahiũha we gũkĩra iria ingĩ rĩu nĩ ũnjakanirie mwaki rĩu nĩ kũnyonia rĩu niĩ tani rĩu niĩ no thiĩ njake gwa thoni yakwa Bwana rĩu niĩ ndĩkore nĩ atĩa we nginya ndũngĩhota gũkora no atarĩ we wĩ mũraihu nginya ũkiuma nyũmba onakorwo ndĩna kahava ka original ko hĩndĩ rĩ tũtirĩ ũrimũ ta ũcio atĩ ithuĩ nĩithuĩ tũraracagĩrio tũtirĩ ũrimũ ta ũcio Bwana nginya ndũngĩhota kũingĩra kĩama gĩa athuri ũrute mbũri tondũ wĩ kwamũka nguo rĩrĩ wĩ kũũ ũrĩrekagwo cere na ihĩĩ oh god taicera na andũ agima ma tondũ nginya gwathwo ndũrĩ na choice and actually ona angĩkorwo thoguo ũguo nĩguo gacĩra kau aramũtwarĩrĩria ciana mũirima oh dear Lord tũteithie nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo ũru Ngai wa arũme nĩ amateithie tondũ nĩ arĩ tha na ũrĩa Ngai ombĩte mũndũrũme amũmbĩte na akĩmũhe dominance akĩmũhe nĩkĩo ũrona rĩrĩ
mutumia ndangihota kuhe muthuri irio wiki igire kana mweri no we no uhote kuhe irio kuma riria wahikirie mutumia no taka thanema ka macangi akuite mwana akire hau urenda tugere oh god ona ndugitware tware kuretwo tambwe no akorugaga ngima tongania mwaki we to nduri na ritwa oh god tera thoguo ngore hagirite mai magukama ona gukire kundu iguaga muthuri ucio to tera ucio kai ucio niki urona tuthe twiho turakuo guo ta mutego wa hiko ta mameririe karibu athiaga guo ci to ndari ci haga kinya level kwa getigira mai na tibangi anyuaga to igo ya mundume ya guthuni atigagira mai agia na water phobia syndrome Ndethambaga mai makara ino matume aume ta hathi kurukura muno tuwa sorai jam tare irie ndu ni iria ria sorai iria una mai aya athuria wona mai kinya level gathi gwikirwo baibu angiruta thurwari uguo thurwari yake ndarutaga ina giko. The problem is not the man, is the wife. Oh God. Ni amutindikite akamutindika oko neta cai aheagwo wake buyu ugandite igireri gikaguthwo noe ndake nitagithie gathie muthuri ucio ageria gutanuka ikarema magego ndari Ngai na tuteithie na tukarikia twina kanyamu ma mwathani ukahota kuria cheve ukaibada ni wando ha guthuria na exhaust urathuria na kanua muthuri ni kwaruko araruko athi agekirwo baibu na mukagwa goka hau hindi ya mathiko rorere yoguo aigana nguo hindi yo githuke ni kiehera. This is sick. Ehonokithitie kanitha huraga ndara mataro urathi kwa Ngai. Jesu ekondo Jesu githuke gone. Gathuri kena ngari gatige komorere nene kanungaga koma ngari-ini okwa gwithuna niki keti gutire mundu rume wagirirwo kuinama arume bainamaga ni kuguthwo ngundi ya nda ne wengi mathani arogocwo riu ni njue ni meguikia mahiga ni maikie mere maikie yala nguo kunora yeni na gathuri kahane mutina ni to maita meri na giko ne makiga cindano baru gitora uri cindano ndo tiga itherũ guthenia muthuri githemba ta kiu ni ruo na ndiraria ndeto gutari ndirariria ndumia ici ciathire kanitha-ini makibundithio ndio mabundithirio maikarire athuri nigetha magie na wiyathi ucio ti wiyathi. That's a spirit of Jezebel and controlling and witchcraft of the highest order. Na gikorwo kwina setup ya family hana uguo inyuothe muguthirima na mugutura na thina nikio rona Ngai arakarite atumia hando ha kuria indo cianyu murie wega muraria ndawa ta githeri tondu ginya ndwari iria wene ona ndui ni iri kwathie thibitari wathimwo na murimu wamenya undu na nduri ukahona koguo ni ka project wina ko tondu he mundu wanyamaririe kirathimo gitikoragwo thiini wa indo gikoragwo thiini wa mwene indo teithia mundu ucio uheo gitio bana suya sana. Amen. Wow, that was so powerful. Really? So powerful. We thank God. Now, with the authority of the man of God. Yes. Eranga ikaudu ni ndu athuria meha. Amwe ni mahinyiriirio makaigwa matingihota nginya kwiyukiriria. Amwe na ringi mundu athiete kwa muthoni wake ni kwaga undu ungi. Riu thina watu na guoketire. Ta mucemanio uretana ri. Arume matangigitikira ni urimu. Na ngemwitio. Nie nini muno mangitikira kwiyumiria. Wi muthuri na nwamenya biu ni uhuritwo bara wi murunde kurundwo ndiraga mutegi hasa kurundwo ndiraga mutegi ayayaya ndi ndaigua kau kau ni kanjoya kurundwo ndiraga kurundwo ndiraga ruoro yo yaku ni riri ngenda thi ndiagaga mutegi ona kunjira ta mundu ungi waragia Gikuyu itaramenya ni Gikuyu araria anjira giti muthuri wikarire kihi nionaga giti mutegi iguru
Ndigwaria mari. Andu topic ine tero mangitwira tutigatheke twiki ateri. Ati aranjĩrĩria Gĩkũyũ ũrĩa atwĩrũragĩra agathikĩrĩria rĩu anjĩrire aca ndindĩkwo matũ Ndikioĩ maguru. ndikioĩ ndindĩkwo maguru. njigua maguru njigua maguru ndindĩkwo matũ Nĩiguaga. ndindĩkwo matũ njigua maguru Tondu agio nĩ gũkorwo ndindĩkwo maguru njigua matũ. No menya mũndũ ũcio araria ũguo nĩkĩ ũngĩtuĩria wega mũciĩ mũikarĩre. No rĩu rĩ no wega no uma nĩ atĩ uma nĩ atĩ mũthuri nĩ acoke position-inĩ yake. Ene ta una mũbango ũyũ wothe na niĩ ndĩika ndingĩhota kũhagũra rĩ ũyũ wa gũtuĩka atĩ mũtumia nĩ egũtiga mũthuri agathiĩ kũhingũra kanitha na akahunjia na akarũmĩrĩrwo nĩ tũgege twarũme athuri mamwĩtage mamu. Mamu. Gathuri kamwe nĩ kareta pastor wa mũtumia mamu karatũmwo gateng'era ta kahĩi. Mamu kagĩra iria mamu ĩrĩrĩ ya kũruga cai. Ya kũruga cai. Tutigũkĩ despise ndungata cia Ngai cia atumia tondũ no ndwagĩrĩirwo gũkinya that level mũndũ wa rika na thoguo agwĩtage mamu kawĩũĩ. Ndiũĩ ona wewe ndwĩ na mũtwe mwega ũcio akĩrĩ thoguo. He mũthuri waregire gwathi kanitha na akiuga ndagathiĩ akuire atarĩ athi kanitha tondũ mwanake rika rĩa mũriũ last born nĩo kaheo ndeto nĩ mũka wa gathuri gaka niĩ ndaigua akĩnunga kaũndũ kumbe mũthuri athiire akĩheo ũcũrũ mũgagatu ndanyuaga no ndaigua akanunga tanungĩra rĩu imagine mwanake agĩthiĩ kũnungĩra. Oh God. Ndaigua nĩ akerũrĩte na nĩ ũcũrũ mũgagatu mũthuri ũcio arakarire na kũu mathomagĩra rĩ nĩwe ũheanĩte kĩama gaka. Ndekũmatunya. Ndamatunyire ndũĩ nake no mũthiũrũre akanagwo mũka nĩwe ugaga. Mĩciĩ ĩno ũrona ĩrĩa atumia na ĩno nĩ topic tũrĩarĩrĩria we gonna revisit this. Atumia aya wonaga kaingĩ magĩtuĩka atongoria kanitha chunga sana. Tũthee tũkoragwo tũtarĩ mũgambo. Tũthee. Anyway, njĩtagwo Bishop Shamma na ndirĩ na ũru. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0723 24 1120. Ketwĩrĩgane. Nĩngwĩrĩtwo hoei ndagũthaitha Ngai ũigue rĩa athuri aya tha tũteithie gwaka mĩciĩ Ngai twakaga ĩkamomoka. Spirit ĩno yarahũkĩte ya Jezebel we nowe ũngĩtũhe ũhoti watwĩra nĩ ũgũtũhe mbeca nĩ ũgũtũhe security Ngai na nĩgetha tũgĩe na mũgambo twatharũra mĩbango yothe mĩũru ya shaitani order yaku ya kĩhiko ĩronjĩrĩria na ĩcokerere in Jesus mighty name twana twetĩkia. Amen. Amen and amen. Wow, that was a wonderful topic na ngwĩciria mũndũ o wothe nĩoya ithenya rĩake harĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya na tũgũthaitha Ngai atĩ mũndũrũme arocoka harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ ũrĩa Ngai athondekete kuma kĩambĩrĩria gĩa kũmba thĩ nĩ aigĩte mũndũrũme na akamũiga na all the authority na akamũhe wĩra ũcio wa gũkoragwo ahana o take. Koguo nĩ tũkũhoera arũme othe Ngai aromũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ arĩa methĩ Ngai aromũhe na igũrũ arĩa matarĩ na mbeca Ngai aromũhe mbia nĩgetha mũgĩe na mũgambo na nĩgetha mũgĩe na ũhoti wa gũkorwo mũkĩtwara family cianyu wega na mbere. Ngai witũ amũrathime. Thengiũ nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya rĩu twamĩtiriha na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũkuoya ithenya rĩaku harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Ngakũririkania o rĩngĩ ũhoro wa ndina itũ ya mweri 11 mweri wa kanana harĩa Mabwak Hotel nĩho tũgakorwo tũkĩrugũria CBO ya atumia aitũ restoration of the hurting heart nĩgetha mũtumia ũcio wa ndigwa akorwo agĩtuĩka empowered na nĩgetha ndagacoke kũrĩra nĩ mwana wake kwaga school fees nĩ mwana wake kwaga kũrĩa onake we mwene kwagaga kuo angĩhota kwĩhumba wega. Nĩ tũrenda gwĩka ũguo nĩgetha nake mũtumia ũcio aigue nĩ part of the society. Koguo ngakũririkania ũguo marĩhi nĩ ciringi 2,000 rigakĩta irio citũ na entertainment na nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũkĩrĩ mwega na namba cia kũrĩha nĩ hau the till number na thengiũ nĩ ũndũ wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere na mũkĩrĩhaga na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ngwenda kũmwendithĩria mũthenya mwega. Ngai amũrathime nginya rĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom.